Thitĩnji-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ gwatia mathaa ma kĩroko, tũkorire ngari ihoretio na ikarũgamio, matereba, makanga na ahũthĩri a ngari ici matarĩ na wa gwĩka. Ngari iria ikoragwo na ibaũ cia gũtarĩria athii kũrĩa irathiĩ itarĩ kĩ kana kĩ kĩigĩrĩra igũrũ rĩacio. Ene matatũ maugĩte nĩ mahutĩtio mũno na wĩra wao ũgacoka thĩ na ikĩro nene, na rĩu nĩ marũgamĩtie ngari ciao ciothe na makarigwo nĩ ũrĩa megwĩka kuma haha. Tũrarigwo rĩu kinya ndereba citũ, andũ aya twandĩkĩte thĩinĩ wa stage kĩrĩa tũngĩmahe tondũ gũtikĩrĩ na mbeca, na kũringana na ta members kana ithuĩ ene ngari nĩ tũkoretwo twĩna marũni maingĩ marĩa tũrarĩhaga, koguo tũtirĩ na mbeca tũngĩra ndereba agĩthiĩ mũciĩ atĩ tũmũhe nĩgetha athiĩ akahe bamĩrĩ yake. Koguo nĩ wĩra tũraigua nĩ ũndũ ũkĩte wa mũrimũ ũyũ wa corona. No to aruti a wĩra ahutie, nĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩhoka matatũ ici cia gũthiĩ Nairobi nĩguo mone gĩa kũrĩa. Amwe ao marĩ arĩa mendagia indo kũrĩ athii a ngari na arĩa makuagĩra athii mĩrigo. Ici matatũ citarakua andũ gũthiĩ Nairobi, rĩu tũtikĩhũtĩte mũno, ona tũtirona gĩa kũrĩa tondũ rĩu nĩcio ciũkaga na athii mena mĩrigo na ithuĩ tũgakua tũkona gĩa kũrĩa. Rĩu ũguo cigirĩtio tũhũtĩte mũno, tũtirĩ nginya gĩa kũrĩa, tũikarĩte ũguo rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na nyendagia 20k, na rĩu ngari cia Nairobi itirathiĩ, koguo tũtirona kĩndũ gĩa kũrĩa, na matatũ mũthĩ itirĩ irathiĩ kuma kĩroko, na tũtiramenya rĩrĩa magĩcoka, rĩu tũikarĩte ũguo tũtarĩ wĩra. Rĩu thaa ici ndĩrendia mask ici, nĩcio ndĩrenderia andũ magĩthiĩ o kũrĩa marathiĩ thabarĩ, kamera matigagĩthiĩ matarĩ na mask megitĩre. No na gũkĩrĩ ũguo, aingĩ ene ngari acio makauga marĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri nĩ ũgũcoka ta mũtugo. No kĩrĩa tũrahoya Ngai nĩ etĩkĩre gũtũigua na etĩkĩre gũtũiguĩra tha, nĩ twĩnyihĩtie na nĩ tũramenya thutha wa nduma ĩno yũkĩte, tondũ ĩno nĩ nduma yũkĩte mũno na nĩ nduma ndumanu, no kũrĩgĩa no theri. Thutha wa thirikari gwĩkĩra mĩkana ĩno ĩgathiĩ na mbere kũria mũingĩ angĩkorwo to nginya wohe thabarĩ ũgerie gũkindĩria mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thitĩnji-inĩ ya taũni ya Nyĩrĩ ya Kĩanda, njĩtagwo Martin Mũnene.